Thutha wa ihinda iraya rĩa maithori kĩhana gũtukanĩrwo nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca ciao thutha wa kũneana mĩgũnda yao ya ndemu ya Karimeno 2, rĩu aikari a Karimeno nĩ mahetwo mwĩhoko. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya tabarĩra cia mwanya Kelo Halsama nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kũhe mũingĩ irio itũũra-inĩ rĩa Bushana hamwe na mĩkondoro na mĩrĩngĩti. Hii msaada haitakuwa mwisho kwa sababu hawa watu watakuwa na hiyo displacement kwa muda mrefu kiasi, na serikali itaweza kusaidia hawa kwa mara mpaka tupate suluhisho kamili ya kulipia hawa fidia. Hawa wananchi hawakukataa kuhama. Shida ni compensation. Walikuwa wapewe lakini hawakupata. Kelo athiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari ĩtũmĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 2 gũthaitĩra Akenya arĩa mahutirio nĩ mũiyũro kumana na mbura ya munĩko ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Toka tuanze kupeana wiki mbili iliyopita tumeletea familia hapa zaidi ya 600 bags ya mchele na 600 bags ya maragwe, na pia nimeweza kuleta non-food materials kama jiko, mattresses, blankets, vifaa vya nyumbani, mataa. Mũnene wake mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi milioni 150 cia kũrĩha ngarama ya arĩa mahutirio nĩ ndemu ya Karimeno. Na ndirikania andũ atĩ tũraugĩte rĩu twambie mũbango wa NLC wa gũthima na gũvalue mĩgũnda yao nĩgetha mũndũ amenye kũrĩhwo mbeca cigana, na njuge atĩ mbia icio ciĩ tayari thĩinĩ wa akaunti ya Water Services. Ũguo andũ hĩndĩ ĩrĩa NLC meuka thĩinĩ wa mĩgũnda makorwo meharĩirie gũcooperate, maiguithanĩrie nĩgetha mũndũ amenye ararĩhwo mbia cigana. Aikari matũũra-inĩ ma Irũri, Gathanjĩ, Gĩtuamba, Gĩthanga na Ngũrwe-inĩ nĩo makoretwo metereire gũthama makiuga makoretwo na ihinda iritũ makĩria. Tũrabatara mũno ona tũtirĩ na bata na irio. Ithuĩ tũrĩ andũ meonagĩra irio. Ithuĩ ona tũtirarĩ na thĩna wa irio. Thĩna witũ nĩ tũnengerwo mbeca citũ, tũrĩhwo, tumagare, tũthiĩ tũgacarie ũtũũro mwerũ. Thirikari twamĩũria tũrĩhe mbeca nĩgetha tũhote gũthama tũthiĩ mĩgũnda ĩrĩa tũngĩhota kwĩyonera nĩgetha tume gũkũ wa maĩ. Maugĩte aingĩ ao marĩ na nganja kana nĩ makona kĩhoto marĩhi-inĩ ma kĩrĩa metereire, amu icunjĩ nene cia mĩgũnda yao nĩ ciarĩkirie kũhumbĩrwo nĩ maĩ matatarĩirwo kĩrĩa makarĩhwo. Mangĩrĩha arĩa me mũihũro-inĩ no tũkene, na nĩgetha mehere kũndũ kũu nĩ tondũ nĩ kũndũ kwĩna ũgwati na nĩ kũndũ kũngĩgĩa na matuĩka makore magĩe na mathĩna ma gũkua. Ngiribotera Inooro TV kuma ndemu-inĩ ya Karimeno 2 Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.